mugi nature politics ya Kenya na Nairobi na njokerie erori aitu ngatho muno ni gukorwo magitwirorera na magituthikiriria nigetha tugakorwo tukimahe haria tukinyite kuria tumite na kuria turathie na ni wega muno mugatuhe akanya gaka nigetha tugakorwo tugitariria muingi maundu maria tutanyite na maundu maria turona magithi wega na maria marathi uru na haria turathie nigetha tugakorwo tukirangira nginya rucio rwitu. Thengio muno. Thank you, asante sana. Wakiri Mbugua, karibu sana. Asante sana. Na ogeithia mwiroreri. Ni ndacokia ngatho muno kuri we na kwi management ndio gutwe kanya gakatwaranirio muthe na akigeithia mwiroreri haria hothe akiri thiini wa bururi wa Kenya nja ya bururi haria maratuona through mitandao-ini kamacokeria ngatho niria makoretwo magituika vigilant na kuensure conversation ino ya wendikithia wa utongoria mwega uthii na mbere na koguo ni gikeno hindi ona nginya kanitha ni ciingirira o mundu othe akamenya ena itemi riria anyitirira bururi na andu matigetigire kwaria tondu tungia kwaria niguo andu maje kuriganirwo na twariganirwo twotha gwikora irima-ini ringi rikukira riria twinario koguo conversation ithi na mbere na direct ithi na mbere maundu ma utongoria mwega thiini wa bururi wa Kenya o Nairobi ino hitu turenda maundu magacire. Nairobi ndiramenya tukwambia cia Nairobi yate no hatina thina mheshimiwa mwenje karibu sana ni udete muno karibu no kigeithia mwiroreri wengi muno maina ndageithia andu aria maratuona kuhuria mucii na nigenda gucokeria ngatho na ngeithia andu a Embakasi West ndu nio mathurire miaka iri na gwicia mieri iri riu no turaruta wira umuthi ndatinda kuria ground Embakasi West kero na ndire na thuti ta andu aya angi na tinda kuria ground na horo wa tuna projects iria tureka irathi turaka na kuna bara tukwambiria gwaka kone ndatinda kuria ngiaragia na andu kiriria horo wa biashara tukania horo wa siasa kidogo na gwiciria bururi ni urathi horete na gwituika kwina mathina maingi muno kwina maundu maratugia maya maundu ma sha ma health maundu maragia andu kuria constituency ndama thikiriria muno maundu maya ma housing andu no maranegena haha na maundu maria tunete thiini wa siasa mweri umwe mieri iri uguthite koguo ni urona andu ni maraikara andu ni marecokia ni maroria thirikari ya ndiratutwara wega koguo ithuĩ ta atongoria twina wira mwingi muno wa guikara na andu aitu tumathikiririe twarie nao tugethie gukuria bururi uka. Thank you. Ni ngatho cia mwanya na ni gacokia ngatho ni tondu okorwo mugitikira guka tucire na tukwambia na cia makanitha na ciie Nairobi ni gutukania haha ciie mana maheni nigetha mututhathaurire ndeto turaiguire mwina mbeca na no wega mu confirm mwina mbeca 85 million I think ukonja hetia muheshimiwa Mwago na ni president wa kuri wa Kiaria ni tondu ni muraheirwo mbeca ilikisha gwa kama thukuru 58 million na kanitha nayo ni okira na umuthi nginya kanitha wa ICK Archbishop ni akorwo agi confirm ure kanitha kana thikafu akatoreki mara kuri makiuga ati tiga maheni me thirikari-ini ino gutire maundu maingi marona makithie na mbere ndeto icio atia na gukorwo wi thirikari-ini kana wi party ya utongori-ini uri rathie na mbere na kumenererio ono ko nduri thiini wa thirikari kana ndurite na kema kia UDA. Reke njuge kanitha ni ikite wega muno na ni kaundu karia twetereire miaka mingi muno ga gukorwo ati thirikari ni rabatie gukorwo igiko oversight ona ithu turi abunge bado tondu ni gwakinyire handu maina thirikari igikorwo ati ni ora control parliament igituika nginya judiciary nginya magoti kono yone cira rigatho agacegura uratwarirwo uratwarirwo ni thirikari nene ya executive koguo ni turabatara gukorwo kwina alternative ya gukorwo hena gikundi kingi kira oversight thirikari na kanitha riria urokereire thirikari kuga riu haha ni murahenania na riu kuma nginya kihumo tene kono rikane nginya kirikaniro-ini tene gutiatongoragio ni kings watongoragio ni high priest a priest Eli na aga priest Samuel na ria andu moririe makiuga ni marenda magakorwo na thirikari ta maburu maria mangi ni meru makirwo atiri ria king agoka kana muthamaki ni mukerira tondu mundu ucio agoka amunyarare amuhinyiririe na amwike maundu na niguo riu turona tha ici na kanitha ni urekire wega muno ni kurugama we independent mind uroka urarehe riu idea ya gukorwo ni oversight thirikari tondu ta riu ria twauga nginya maundu ma finance bill
nginya hindi ino kurari na githurano gya Gachagua kuma finance bill ya 2023 2024 ithui nie thita mwago ndarugama na gukana kuregana uhoro ucio wothe no ukona tondu namba nene ni ira control ni president uria president arenda niguo guthiaga riu ni turabatara gukorwo na gicunje kingi kiroka gigakorwo gikararia thirikari gikionania maheni wa thirikari gikionania riu thirikari uria batie gukorwo igika uhoro wigie muingi na niturakenire muno nie ni ndirakenire muno kuona ati riu kanitha ni urugamite we independent riu kanitha ndura control ni thirikari ni maroka makoria ciuria maundu maria matabatie gwikwo maundu maria marathi uru na makoria ciuria na nikio riu hau niho turendaga makanitha makinye gukoragwo ati no makorwo makiuria ciuria iria ithuĩ tangĩhota kũria mbunge tondu ithuĩ twĩtagwo minority na rĩu na tũrathire minority ĩngĩ ĩtagwo minority of the minority tondu rĩu rĩ opposition itũ nĩ ĩragũrire ĩngĩra thirikari-inĩ twanyita kũrakorwo rathikaretwo broad based government rĩu ambunge arĩa twĩ mbunge arĩa makorwo magĩkararia thirikari othe tũingĩ Kenya 30 koguo harĩa uge witũ nĩ tũrĩahinyĩrĩrie na rĩrĩa kanitha ũrokĩrire nĩ tũrakenire mũno tondũ nĩ tũragĩire hinya ũngĩ wa gũkorwo he mũndũ ũngĩ nake ũratũnyita mbaru nake uroka kuria ciuria muingi-ini na nikio ronire ria marorire kiuria kimwe thirikari iracokire na njira 15 na irumina maundu mangi tondu gutire hindi ungikorwo ati Maina ni urorio kiuria gigagutura ati ugatuma nginya andu marume nginya makanitha ni kuga atiriri kiu kiuria worio ri ni gia kuhutia haria uguo gitire-ini kia ngoro yaku koguo ni gia kuhutia haria urahenania koguo ni turakena muno uguo makanitha mokireire thirikari na ni wega nginya ona mashirika mangi ona to kanitha ona civil societies mokire morie ciuria tondu ciuria icio twanjire kuria twita ithuĩ youth twita Gen Z andu magiukira thirikari no riu kanitha ni urokire naguo urekira hinya uhoro uria wothe wekiragwo ni youth marekira mukonde ati thirikari ino no kuhenia irahenia andu tondu tari ungitara Maina na nie ndigũkũitha unjire ona project imwe ikitwo ni thirikari ino ona ta express uri ta guku gwitũ citarehera niguo nginya wabici ya president iri unjire nginya kaundu kamwe gekitwo guku nginya bara uria ithukite na kiri na ithuĩ ni twatigire mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu maria twikire nginya bara icio urona guku ma express na andu nginya thibitari iria ciakirwo thirikari gutiri undu wikite miaka ĩ thirikari-inĩ no maheni na kuongerera magoti na magoti ma tutiwe mbia ici kuria irathii koguo nie ni ndirekira mukondo muno uhoro ucio wa makanitha na mokire nigetha matwikire hinya nigetha tukorwo tukirunga thirikari ino thengi muno wakituriro hau thiini wa ndeto-ini iyo ya makanitha gukorwo makiarahwo taru mothe ni kuma na maundu meri kunyita mbaru uria kanitha wa Catholic urakorirwo ukiuga na kuma oho na njira igie gukirira opposition ni tondu nkuratuka ni thiete toro na thirikari I think thina uria tukoretwo naguo ta bururi ni tutikoretwo na opposition and tukoretwo na broker magetu opposition and then kegagurwo ni thirikari but I'm glad that mugambo toguo mweshimiwa Mwagwa gweta mugambo uria mbeu njithi ikoretwo igitimura thirikari nayo kuma especially kuma mweri wa gatano wa gatandatu noguo mugambo uria naguo riu kanitha ni yukiti horo ucio na tukahoya ngina ona twakena hinde tuona ngina ahunjia ona kuria matura-ini makiariria shirika ao makageria kumaiguithia tondu menye hindi iria mundu arimo ni ku access university ngido wa payment model hindi lecturers ma strike hindi uraigua a public university ta Moi University ni kuhingũra nĩ wa mathiri hindi uraigua ate capitation ya high school ndiratumwo hindi uraigua thibitari citiraruta wira ni undu wa system ya health ino ya insurance ya SHA itararuta wira ukamenya ati as a people ni ithu turasafa na koguo mundu wothe ena itemi ria ku ensure ati ni hold mutongoria wake accountable ni hold thirikari accountable tondu uguo niguo wira makoma makiruta tondu tuna social contract now na contract ni rauga ati we ni twakuhe giturwa uthio manage resources citu tukunengere mbia citu nigetha ututeithie ku achieve maundu maria turenda ta society na mheshimiwa Mwagwa no igwa niuga oro na ruhonge rwanyu ona ruo ni ruikitio mondo ni thirikari tondu
judiciary hau tio ona okiri toho murayukira mawakiri tondu no tsemeragia magoti mwagire ndirokira judiciary rando wake na marihagwo magoti ni marihagwo mishara yao kuma kwi magoti ma Kenya na ti othe maingirite mihuko-ini no kwina obviously na bemwe iria kiingirite mwena ucio na tukahope ati ona munene wa judiciary ni ekuona utheri in terms of ensure ati katiba ni ateo na thirikari ni aruta wira wayo nigetha gakoragwo uguo turona mitugo iho ati no ukore undu ni watwaro igoti-ini magoti meri makona undu ucio magoti very senior courts makona undu ucio ni unconstitutional and then igoti ringi rikadecide Supreme Court ikadecide undu ucio ti unconstitutional na me hatiri hindi ungicenjia undu declared unconstitutional tuke constitutional tondu already ni mugaru na watho na nikio kiratuma ikaerode trust kuma kwi igoti riu no menye mistrust iro kana kwaga kwihoka igoti kwaga kwihokana bururi wa Kenya ukoretwo gupapetetwo ni maheni maria makoretwo thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza na koguo mwihoko wothe wa Kenya warongoreirwo kwi igoti ni tondu riu monire kuu no kwo tungiengerera nikuo utagwo citadel of hope ati nikuo tungengera tuone kihoto riu hindi ria igoti riaga kurugama kuihuria ithenya riu na rituike na ne go facilitate guteithiriria Zakayo yo kuhinyiriria mu Kenya then a Kenya magakorwo na kiha kingi muno na ni iratumoko ona inegenere kianjia gukorwo ho na mitandao-ini ona matura-ini ria kuria kana igoti ni rikwihokeka thini wa mitaratara irathi na mbere I think ni ukoretwo kiona ngina social media conversation yo githina mbere muno igitagete Chief Justice na we mwihoko witu ni ati ni ekuigwa mugambo wa muingi na amenye ati Kenya ni irorete igoti iguru muno especially matters cia ku respect watho na ku hold thirikari accountable tondu hindi ya ma provide ati avenue ya gukorwo makireceive bribery kana ku allow intimidation ya thirikari ituike ni kuma guide make decisions yao iria ciratuika reka mwico ni mahinyiria mu Kenya kaigwa housing levy ni asoka tondu icio ngiuria thirikari mundu wothe wi thirikari no amuria kiuria akwiraga housing project housing levy all things about housing uria teithĩtie muingi but in the real sense hatire mundu unginjira ungirugamia haha uge uteithikite ni mitaratara iyo na nikio andu urona marahupaga igoti riri kumahe kihoto but I hope aria matari maragikio mondo yo ni mekwenshua ni marugama na mana kihoto ona maikoro maria nini otaguo igua mweshimiwa Evans Makiu ona mwiko muria nini atia mugambo ucio ungeheo hinya gukunja ni ukuingiha ni ukuhota gutindika mundu nja tondu hatire na option ingi twina haha tungia gutindika mundu uyu nja ai tukona hinde ira ihumia kegiro okay mweshimiwa mweje turioro hau how do you feel okay gwa gutire system ya thirikari mwina iraruta wira you know on a position what you call na yori nirekirirwo nganje iguru rigite ona utuka mweshimiwa mwago niga mukirio no kunderu muneneri majority anyu nekie mondo na ne thirikari then niki kiraruta wira undu wa mbere bunge yagire gukorwo iri oversight kwi thirikari koguo mubunge wothe wathurirwo akorwo wathurirwo mwena wa thirikari kana wathurirwo tanie na mwago twathurirwo na kiama kia Jubilee koguo ithu tukiri opposition mubunge wothe agire gukorwo akirora maundu maria thirikari ireka nigetha akorwo hari handu thirikari iragwa woka ni uhoro wa tuge ni uhoro wa health undu ucio ni undu uratuma andu aingi muno manegene akorwo ni uhoro wa service delivery ya thirikari nginya uhoro uyu wa housing na maundu maria mangi maingi muno twaigua andu aitu makinene na uhoro wa ithuĩ ta mbunge twagĩrĩirwo ku oversight kurora wĩra ũrĩa thirikari ireka tuona maundu maria marathi na mbere matiagĩrĩire tukaria ta mbunge na wiki ĩno ĩrahĩtũkire nĩ kũrarĩ na motion ĩrarĩ mbunge mũno turaragia ũhoro ũyũ wa SHA na ukona abunge mĩena yothe mwena wa thirikari mwena wa opposition nĩ tũraria na tukauga haha nĩ tũrona thĩna ũrĩa wĩho thĩna rĩu ũrĩa wokire thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ atĩ nĩ twagĩire mbunge nginya kuma mwena wa opposition
na thirikari nĩ maingĩrire mũno na mwena wa executive rĩu mwena wa mawaziri na arĩa angĩ ũkaremwo kwaria maũndũ marĩa maragia mũingĩ na hau nĩho tũkwenda tũcoke na ona mũingĩ mheshimiwa nĩ ũra feel like mbunge ya bũrũri ũrĩa mũrarũgamirie maũndũ mothe nderete Gachagua thiĩ na mbere mũtirũgamĩtie kana mũtireka enough gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mũtararuti na mbere wega ta ĩyo SHA nĩ ma-address ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo na hau nĩho ndĩrakwĩra mũthenya wa Wednesday Tuesday nĩtũrarĩ mbunge ũhoro ũcio nĩguo twaragia ũhoro wa SHA na nĩ ũkũigua nĩ tũgũcoka ũguo rĩngĩ tondũ nĩtwathikĩrĩria andũ nĩtũrona andũ marauga hĩndĩ ĩno ũhoro wa impeachment rĩ ũguo maũndũ marathire na ihenya rĩ nĩkĩĩ tũtararora maũndũ maya na nĩkĩo ũkuona nginya ũhoro wa nginya kanitha rĩu kanitha ũraingĩrĩra wĩra ũrĩa ona ithuĩ ta mbunge twagĩrĩirwo tũkĩruta na waigua makanitha moimĩte rĩu nĩ mambia kuga atĩ thirikari ndĩreka ũũ ĩrahenania na kĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio nĩ mũmbunge tondũ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo nĩ mũingĩ tũrore nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ thirikari ĩtararuta nĩgetha tũhote gũgĩthondeka maũndũ maya niĩ ngwĩciria ũrĩa katiba itũ twathondekire na ũrĩa kũhana atĩ twathondekire katiba itũ tũgakoragwo nginya tũtihotaga kũmenya no way opposition no way thirikari katiba itũ nĩ yatũtwarire handũ harĩa tũkoragwo rĩu twĩ thĩna-inĩ biũ rĩu mwena wa majority na minority no ũnyitane mahĩtũkie maũndũ ũrĩa ũrona kũrathiĩ na mbere gwĩciria hau nĩ handũ tũkwenda tũikare thĩ tũhote kũrora no mũno mũno niĩ nĩ ngwenda kwarĩria mwĩrori witũ tondũ nĩ mĩaka ĩrĩ hĩtũkĩte na ona makanitha rĩu nĩ hĩndĩ twaigua makanitha makĩaria no nĩ kwenda ndĩmaririkani 2022 ithuĩ twarĩ opposition twarĩ na wĩra mũritũ mũno twageragia kwĩra andũ gacĩra gaka nĩko tũkũgera tũkĩremwo ona gwĩ kũndũ twathiĩ andũ ngĩaĩkĩrwo warie wĩ kanitha thĩinĩ gwĩciria rĩu nĩ tũkwenda ithuĩ ta andũ a Kenya tũmachua siasa citũ na tũkoragwo tũrĩ fact based na issue based tũtigaikagia kura na emotion tondũ nĩguo twekire 2022 na ndĩretigĩra 2027 noho tũrorete twake gũikara thĩ tũrore nĩ atĩa tũrenda gũtwarithia bũrũri witũ maũndũ marĩa maũndũ marĩa tũrona nĩ maratũgia thĩinĩ wa bũrũri andũ marie na atongoria arĩa magathurwo hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ mũingĩ nĩ aregete kaũndũ gaka mũingĩ nĩ aregete gaka mũingĩ arenda kaũndũ gaka nĩgetha tũhote gwĩkĩra atongoria arĩa makũhota gũtwarithia bũrũri witũ mbere tũkũma gwĩkĩra nĩgetha tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka Nairobi hanini tondũ waiga mũhecimiwa nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu na mĩeri hĩndĩ ya kuga atĩ wĩ mũgeni rĩu thirikari-inĩ nĩ rĩthirĩte na actually na andũ aya marokire o kuma thirikari-inĩ ĩno koguo ti ũndũ ũrarĩ mũgeni then nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutĩka mĩaka ĩrĩ rĩngĩte gwĩtũka mũhecimiwa Mwago nĩguo tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ tondũ nginya Nairobi andũ mahingũria maitho wega ma mwĩrĩ na ma mbeca matirona ũndũ ũrathiĩ na mbere tũka thĩinĩ wa ndeto ĩyo na tũmenye kana ona inyuĩ mwĩna itemi onokorwo no gũkĩaria onokorwo rĩngĩ wĩra ũmwe wa governor thirikari nene ningĩ mbeca cia governor nĩ iregire nacio gũgũthiĩ atĩa tũkũma gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ndawe no ũcangĩre Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya kathini wa Facebook akwa Maina Kĩhumo nĩ ngũka ndũkathashie mĩtambo Kameme TV. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Center
75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423# gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV.